Ndakunyita ugeni mwiroreri wa Jung'wa Diaspora Television thini wa tabarĩra ya muthenya wa muthi kuria ngwaririe rugano rwa magegania rwa rukorwo rwigwikira hinya we uritwo ni hinya na ndiramenya ngoro yaku ni ukore kiambarara ni ngutereba thini wa tabarĩra ya muthenya wa muthi njitagwo Masi John gatukinyuka ni kinya gwa ikinya tumenye mugeni witu na ni rugano ruru mugeni witu enaruo. Karibu sana thini wa Jung'wa Diaspora Media. Riu ni ngwenda utire maritwa maku na kuria umite riu nigetha tuigire thini wa rugano rwaku. Njitagwo Margaret Ngai wa Ng'ang'a na nyenda Kristo Ngai ni tondu wa kuhonokia na gwitu ni banana na ndi wa ciana 5 na muthiri wakwa ni athiite karugendo takoretwe muhuro wa riua ni ahurukire ta miaka 30. Miaka 30. Riu ni gwenda riu tutanakinya hau ri tondu njiri mwirore ni wa muhutiria riu nenda kumenya miaka 30 ri Margaret survive atia tutanakinya hau ri ni gwenda riu Margaret atire arereirwo ku. Okay. Nie ndaciarirwo Kikuyu tukigura mugunda kundu gwitagwo Kitale. Aciari akwa mari akurinu na ni ndari wa igithathi. Reke njuge ku Kitale ni twarimaga mbembe na mboco na tugakiendia tukona gia gwiteithia tugicoka tukiuma Kitale tugiuka na guku ni mwanani agicoka akindathima ngiona wira kundu gwetagwo Githiga kuu nikuo uiritu wakwa ndakurire ndi handu ndendagia mbao nyandikitwo ni mundu thutha wa kwendia mbao ndio hau Ngai witu akindeithia ndio mukurinu akihe muthuri agiuka akinjuria tabetige gacabe tukinyire hau koguo wari na gitambaya ni ndiretwo na kiremba ni hurite ndarama wari mukurinu hurite ndarama muno tuikaraga kundu gwetagwo Githiga Garu kwari Garu airitu mwanya anake mwanya na mutingiariganire itheru kuu no kigoco kwari na head boy na head girl kokio nikio kionoko kieragwo nikionoko gitiari itheru tondu ni twatwaragwo maundu mega muno na nimo matumite kinya haria nginyete nginye tondu na itheru na anake ithie tutiari ni ndahikire ndi thingi muthuri wakwa ahikirie ndi muiritu gathirange tondu nake ari muthuri wa kanitha muthuri wari muhonoki piu riu ani ngoda nitwere rugano hau gwatwira ugithi wira ugikiurio riu ni tuigire riu hau ni worio tutware riu na mbere ndorio ri ni ndakimwirire ni ndingihikio ni mundu tari mukurinu agithaitha muno akenjira ni urani ndi muhonoki wa Anglican Church na ndi muthuri wa kanitha koguo ri ndaguthaitha muno unjitikire ngimwira ni he thiku cigana ona nyambe hoe ngihoya ndahoya ngonio owe ainuka nake agiuka akinjira ni ndirahoya ngonio owe riu riria twagicokire tukiguithania ndogimagaro oro uguo no kinyagia warie wire aria ngi urathiku niguo ngimera ni ndainuka thiguku riu ni gukiinuka thiguku ri tigura agicokire agiuka gwitu Kitale magiuka na thuri magiuka makiracia baba ari mukurinu akinjira ko ni wiririte guthina mundu tari mukurinu ni etinie kihingo na miakirehe thina biu na mi akirwo ni baba ni ugwitikira tondu riri tikurura arathi kurura itikira nigo ndagicokire makiracia ri nigo ndagiukire guku banana kirohi KCK kanitha wa muthurwa tondu kanitha undu wari guku wiki wari munene muno haha kiharo gia Karuri ari mundu wendetwo ni andu kirugamirwo ikio no kirora mbica ni reke njuge ni endetwo tugikigoca ni na ngigiuka na ngikihika riu ndira gututaririe riri riu ni wahika rumenya muiritu munini ni akona matanya makiko kandu makwa makiuga kandu moga ati marriage is a bed of roses kandu moga guo wahika mathina ni maguthira ni gwenda utire kuma wahika ri tondu no akihika riu na we muiritu mwithiri kiko ukihota atia ni undu wa Ngai okire akinjira we waigwa ni guikara na kiremba gia kuikara no kanitha ni Anglikani
ndoka ngirikanire ngaga kuiganira gathi restoration kugoca na ndarama kuiganira kire kienda Reagathie kuria kagoca tugacemania haha no ndahikaga mathaa ndagakora itarugite ndikahitie riu riria ndaikarire uguo ri niguo ndamurirwo mutumia wa Mothers Union gituika wa matha riu ndatuika wa Mothers Union ri nwaigwa ni ndagikirwo magongona riu ngikirumia kanitha wa Anglican akari wa Fathers Union twikirumanirira uguo kinya mwathani agicoka ni ndamurirwo Mothers Union ndi muiritu ni ndo thingu wakwa tondu ndiahutitio ni mundu aca riu ucio niwe wari muthuri wakwa riu ndaigira ndaigira Mothers Union riu ri Ngai agicoka ndaikaranga ngigia nda niguo mwathani aheire kana gakahi ni ndakenire muno ndangigeta Samuel ngira mwathani ni wega tondu wa kuhe kana ka mbere Samuel niguo riu nake muthuri agigikena muno na mamu agigikena muno riu tugikara uguo ndiaikarire ningi ngiheo kangi ngigeta Recho wa Ngari kambere Samuel gacie wa ng'ang'a akerire Recho wa Ngari wa ng'ang'a riu Ngai akindathima uguo aithie kurathima wa ciana cigana ni ndaheirwo kagigetagwo Elizabeth Njeri niko mami ngiheo kagigetagwo Susan Wanjiku mwari wa nyina na muthuri ngiheo Anna Njoki ni kau niko last born kowe mami wa ciana ithano ni mami wa ciana ithano na ningenagira Ngai nicio riu kihiko gia gutwarire atia ndaikara ngana muthuri wakwa miaka ta 14 uguo ri ni acokire akirwara akigia pressure agia pressure akigino kunyua dawa koguo ingenda gukwira ati ungiigwa mundu akira kunyua dawa na pressure umwire anyue fiu tondu muthuri ucio igino ire dawa my husband akija ndi muhonu twirire rokora arwarire stroke akiparalyze mwiri mwena umwe andu agithi mwena ukewira kumutengeria thibitari mpisha aituika ni stroke na agikoma akihona akiinukio mucii thutha wa kuinuka mucii riu ni kumuhe kioro kumuhe irio takana ndari undu aramenya ciana ni nyinyi ni ndirahang'ana mawira mothe nginoga muno no ndacokire ngiandika mwiritu ari mukurinu wandeithirie muno na mwanake wa wira tagwo Steven wari mumiru ni mandeithirie muno uwe ng'ombe-ini na migunda nake we guku mucii na ni ngoimagara ngathie duka-ini nigetha ngione gia kuria na riu tukianjiriria rugano rwaku handu tutaririe watwira muthuri waku agutigire na miaka agutigire miaka 30 mithiru riu ni gwenda twega thabari no atwe thabari ya muthuri waku akianjiriria kurwara hihi ekurara kaida ka mieri igana atia miaka igana atia nigetha ngigoka kuhuruka ucoke niki ugucoka ututaririe uria wahotire kwanjiriria ureri wa ciana watigirwo ni muthuri tondu menye riu mundu muiritu ahika aikaraga kihiko-ini ni akona matanya ni gukugina ni mukuranie muthina tumitirima ni gwenda tutaririe muthuri waku no atariria ni anjiri kurwara ni gutwira arwarire kwa kaida kaigana atia na uria ri kwahanaga tondu nomenya we niwe wakiri nake ni gututariria process uria yatarie muthuri wakwa arwara ni ndagire no ritu munene muno wa kurora ciana tondu no igwa twana tu ni twana tunini arigwa ni arutia wira ndiratiga mucii na ni aranyua dawa cia 6,000 o mweri 6,000 o mweri no muhaka ingioimagarire nigetha ngethe gia kurio ni ciana na ciana ici ni tunini no turathie cukuru reke njuge ni ndathinikire muno tondu no igwa ndi duka-ini no ndirecariria mirigo ya kwendia nacio ciana ici icukuru no muhaka ndigicirore onokono nyandikanite ni kwari no ritu kinya wa guthi nyumba ya Ngai tondu rimwe na ndatiraga kanitha ndo kwa munyaka ni arihagirwo githomo mucii tondu ari mwendi Ngai riu tuikarangite nake uguo ri ni uraigwa ndiramuheirio na binda ndari na thina mwingi nakio kioro ndaroima haria ri na hindi iyo gutiari na diaper ni macuka ndaguraga ngatinangia ndangari ngamuthambia ngamwiha kioro koguo ni wira wari muritu muno tondu nyina ndahinjite pio ndihotaga kuria andu kinya makanjiguira tha ni reke ngwire my daughter ni ndagiikire no thutha wa kugiika ni acokire akihirwo ehirwo ngimucokia thibitari
agithondekwo akia akandora uguo macini-ini kone kinyite ngina handu ha gukio macini-ini ari ICU to ndamutwara rita ria keri atwarirwo ICU kwĩ goro muno ndamugeithia uguo ni ahihinyaga guoko ngamenya ari muoyo o ndathie ndamugeithia ni ahihinyaga guoko no ni gwakinyire muthenya umwe ngithie ho ndamuhinya ndarahinya niguo ndetire ndagitari ngimwira riu tondu ritho rirorete o iguru ri na ndamuhinya ndarahinya ri kai guthiete atia akinjira ari o muoyo na ngiinuka the following day ngiroka rucini tene ndamuhinya ri still ndarahinya kira ndagitari aca ndorera biu riria arorire muno ri niguo ndonire macini yandika Francis Ng'ang'a Gachi is dead ndaguire hau ni kumaka ni undu ri no akiwa ndina gathomo no ndirakiona kimwire ndagitari kaya arakuina ndunjire koguo muthuri ri rarutire agire kuhinya gucia niguo akuire riu ri niguo magiukire riu ni ndangirwo no igwa ni ndagwa ni ndangirwo ngiragiuka riu niki muthuri twari nake wetagwo John Karoki ari muthoni witu ri niwe wandeithirie akinyinukia tondu riu ni meciria ni mora ndacokire riu kwiyona ndi nyumba riu gugiuka nyumba niguo andu makiyurire guku riu Karoki aikemera muthuri ni akihurukire riu ni gukiiganira no gwake ndakoma kwaroka gukia o ria ndethambaga ngathie thibitari noguo ndathie haria ndamutwarite thibitari kora ndagitari ngimuria kayeha ndio ndatiga andu guku tondu amenya ni makimenyire ni ahurukire makinjiro ndagitari kinjiro kanga kuonia kuria ri aikindwara mochari ngikora haria mamuigite riu ndakora haria mamuigite muthuri ri kumuguoria ri ni mangikiona muthuri ndariho ndagitari ri aikinjira mama ri no etikia yike inuke ndikwira andu guku kuria ndathie ngigiuka guku ringitikia ni muku riu ni macakaya na biro ya thibitari milioni 3.5 riu thutha wa kumenya riu ni muku riu guikara guku mucii twi macakaya ningi thiko ya gatatu yakinya ningi ngihuria tie ndetikia wega okuo mochari ndathie ngahingũrĩrwo nega ngahingũrĩrwo ngakimuona ngiona ni aguritio haha ni aronwo ngihumbira riu niguo thiko riu ingi ya kana ndathire nigetha tuke kumuthika niu hindi andu ni maraigagwo niguo ndakorire nderu imerete ngimera mumenye tukamuthikoke na riu nderu ni inenehire please nyenjerai mundu uyu tondu ni endete utheru muno makinjira rehe kanyo ingi matigira pia cia kanyo ii ciringi igana nigetha tukimugira akorwo eki emweje tugiuka tukibangania maundu tugikira okari muthenya wa guthima thiko kumugira guthi kuonio muthuri ndenjirwo ngemera reke inde mwirende guthikwo na nderu ni mukunyenjera muthu mamwenjire ndimurugamirire agikienjwo Fathers Union magikimwikira akuo tugikua mwiri tukirehe kanitha tugigithika my husband uguo niguo rugano rwa muthuri wakwa no ni ndagiritio kiimba tondu tutiarehete biro yothe ndateithirio ni arata na kanitha tukiamba tukiruta mbeca nyinyi 300,000 nigetha tuneo mwiri koguo ndari no ritu munene muno niguo twagiukire twaneo mwiri tugikimuthika na riu kinya mbegurege hindo riu ari mwaka uriku kwari 1998 hindi ria arwarire ri arwarire 1993 agikua 98 nedi kana kwari 1st February 1st February thinasara niguo arwarire niguo aparalyzire 1998 June niguo acokire akihuruka almost atanaga almost akwi miaka almost mugwanja mugwanja-ini hau ni gwathirite na riu miaka ino mugwanja ri Margaret miaka ino mugwanja ri ni njui hau ni hari na patience nene tondu ni undu wari kwirutira ni ndamwendete muno nake ni anyendete biu riu no mwaka ingia mutungatire ona ingiuga mundu na ngirwaria muthuri wake ni atungate kinya ndagika ya muthia kinya kioro yake ndigua gikinunga tondu ndamwendete ndamuthambagia wega ngamwikira mibuto wega biu no ngimukora ikarite thi ukona ni mundu mutheru tondu ni gwaceragwo biu
Niguo riu no atutariria 1998 ni ukahuruka riu ekuhuruka mwana waku wa mbere na miaka igana mwana wakwa wa mbere ri ari standard 5 tatara miaka iyo standard 5 ure munini kara kanini tondu no ndahetwo kana riu hindi we murwaru ri nda kare na miaka 2 riu ukotaniria atia ndarutire wira riu ukohota kurera ciana ni watigirwo mwana uria mukuru 5 kare kanini kena miaka 2 na hena tugi gatagati ukohota atia kurera riu mutumia ucio ni arutire wira munene mukurino wetagwo Wanjiku ona ni okaga kunjerera no muthi uyu ni arutire wira munene na mwanake ucio tondu na ingiathire anyitwo ni kioro mwanake ucio niwe wandutagira kioro nake Wanjiku ucio ni amuheaga irio na ni ndoka hoini ngaruta ucio ngikinya wa kumuthambia wira ucio ni ndarutire tondu wa hinya wa Ngai tondu ni ndaturaga hoyaga nduritie maru onake ahoyaga ari muhoi biu twaturaga tuhoyaga koguo uguo niguo ndaikarire na no thina ni twari na thina wa mbia gutiari twari na thina tondu na ndeka harambe ndairwo 300 mekindu icio ingi ndarihire na thina kinya ndendirie broti iria ni ndandikitwo tondu ndungiendire indo cia muthuri waku tondu niwe wandikitwo na nduthitite gikuo nigetha ndikie pesa jiri hau hariri niwe kaharambe ciuka 300 ndayo 300 na haria ndetukwite ciuma 3 point kindu haria mbere ni mwari 3.3 ni mwari hamagana matatu nigetha muheo mwiri ciatiga milioni 3 weta na harambe makwe mana matatu ciatiga almost 2.7 riu ugucoka wendie kiea kiria ni ndi nyandikitwo kira wewe wigwiri na tupesa twa kwendia marigo na iria ndietagio nie sukari na mutu na indo ciothe ni ndaheagwo no ciriki yakwa ndendia iria ndendia marigo na mboco na mbembe tondu ndari magapio ndietagio riu ndagindagia gabeki ngigura proti riu proti yo ni kuota kurugamira bici kana niki ugucoka wicirie uria ukuriha ni ndendirie shares ciakwa cia Equity cooperative na cia Standard Bank ndendirie shares ikoragwo ibata muno ni cia ndeithirie muno hindi iyo na ciikwo tithio ikoro ugiclear bill ya thiftari tondu ndakiriririo gatwaraga hanini hanini ndathire ndaragia na doctor wetagwo Dr. Mongera ngithie ngirira wabici muno ngimwira mathina makwa akijigwira akijira kiria uri ona urehage ni hari tunyumba muthuri wakwa akite riu karenti gothe ndatwaraga ku kinya kirikia thiri ucio riu ni gwenda ututaririe atiriri ni tuoka no atutariria uria woka wahika uria makitare woka wahika ningi muthiaga na ndwari acoka huruka wanjia kurera ciana hena mathina mangi gucoka tungane namo kana ningi ukorwo no kurera ciana urere ciana kana mathina mangi gucoka tungane namo muthuri wakwa ri ithe dia muthika kunina ta mweri umwe ri ni ndakorirwo ni mikora magitua dirisha makiingira nyumba ngikuwirwo TV indo ciothe kindu kiega na nguo uriri ndokiragio ngerwo mama koko magatia ngikuwirwo indo ciothe ona muringiti wa kuhumbira muthenya ucio megutigoguo ni kuheo ndaheirwo ndingiahinyire kangora twari nako tondu ndona no makinjurage riu ciana ciathinikanagia uguo tuindo turia tuothe tondu meciragia gukirimbia tuindo turia tuothe twari guku kinya ikombe kinya ki nie ni ndahateirwo ngitigwo uguo ucio ni thina ndari naguo tondu kwanjiriria from zero no Ngai ni mwega na ndurona kindu kigata kwihoka Ngai na kuiguithania na andu tondu ni ndaheirwo kinya ikombe kinya thani kinya ona miringiti iyo irio mugunda ni gwakiri koguo ndari na ihinda iritu muno oko ni ngombe ni ndaninete ni undu riu wa mathiri wa thiri ucio wa muthuri koguo ndari na thina guku kwari na thina fiu guikaranga ningi ni ngicokaniriria niguo wira ria muthuri wakwa twaruta nake wari wa indo ta mitu na macukari niguo indo icio ndaremirwo ri nikugira kuria giraga marima ma wholesale ngirigwo ndihota ku drive tareke ngikwire ni ndaigire wira wa nguo boutique ngiona mutumia akindeithia akinjira ri ngugutwara Uganda
Ndio Uganda ngagura masati na iratu sati ndendagio 250 goka ukomendia 700 kiratu 200 kia rume goka ngendia 5 nguo cia ciana riu ndambiriria hindi ciri gutiari ndambiriria uguo nguo ikinyita moko mutumia ucio etagwo Ruto andeithirie muno gicoka iciri gugiuka na kuo ngiambiriria Ngai akihe thiba yake nduka yakwa yaihuraga andu uguo capital ni gukomba ndakombire ngithie ngiiga handu gataito ngikomberwo capital ngiiga nguo pio nguo icio my daughter nicio ciathomithirie ciana nguo icio ni ciandutire handu haraihu muno tukiria tugaikara wega ni undu wa nguo ni indutite haraihu iko ndu mutura ni kuhana muturire ugithio yukaga wega gicoka mikore giuka ni gucoka yuke riki ikifunja nduka woro kiboi ku gikihura na kiboi indo ciakwa nacio ninge ikiywo ngithie nduka-ini ngikora guti onaki ni ndaturirie maru hau twina atumia ni kunjiguira tha tukihoya Ngai witu agicoka akindeithia nie mundu agiuka akingombera 200,000 akinjira manodi ici ni ndagukombera na ukandihaga uria twandikanire ndatwara o 10 mwisho na riu ni kwenda kwamba kuria tiriri hana ni utigire wa curia taito ni wakoretwo wa mioya kana iri oku kwa ndu ragira taito ndiragira ona taito ngugiro na ciana inene thina kinenehire riu ri mikora ndiagithi na indo ciakwa ndatigwo ndina thina niki ngirigwo niki umenye nguhe kiamari moi Ngai ndugathake nake na mbego njega yumaga ikurirwo tondu ndafundithitio ni aciari akwa mahoya haya mutumia etagwo nyina irimu mukurinu ri akenjira ni tuhoe tukihingira na tukihoya mwiritu wake agithia githoma Nairobi akiona fulana ya nyina wa irimu atumite agita mwiritu akimwira fulana ero ri ni anduka-ini itu no rakwendeire hi ni mundurume kumbe fulana yumite kwa nyina irimu indo ciakwa ikiirwo to twairwo nake igithie kiendio reke ngikwire aici ni mekumenyeka mwiritu ucio ri agitwara nyina irimu haria agurire fulana nyina irimu akimenya ni haha tugithie borithi tukiga ntwari potete horo wa nguo twathi borithi ri tugitwarwo nduka iyo ni mwiritu uria twatwarwo nduka iyo Nairobi gikomba ri uria wari ho ari mwandiko agitwira mwene nduka ino ndari guku no andia tie kunu na ndokaga kaingi oka kundehire ndo agatiga ndiendia ni twathire ndia tie kunu na thigari twathie ndia tie kunu ri na mwiritu wa wira ri tukioni ni mwiritu wa wira reke ngikwire twakorire nguo ciakwa imwe ku ogane cio stop twaingira nyumba to thigai-ini iguturugamirire ndiroga kuhungura nguo ngiona nguo ciakwa nyina irimu nake akiona ciake mutumia yitwo macini nake akiona bedroom ngekora macuka makwa ma nduka nimo maritwo rungu uguo ri warora ni iratu iria ndendagia muiciri akunyitwo ndari kuo thigari gitwira etererai u no tukunyita mutumia tukiurie kwanyitwo mutumia tukirwe mugunda wetara mutumia ndaroka nie thigari kinjira atiriri tuguikara tweterere na niturithia gukurorera na twathi gukurorera tukamuta ntugakwira uikara ta mweri ri muici nyitwo muici wanyitwo ri muici ngegethie kuona kumamenya guthie kumarora ndiramamenya akiurio niki ni kuhuta mama akiurio ngimoria yu kuhuta na mutira akihoya gya kuria mama wanyarira muthiri wakwa irima riu aria manyitirwo nao reke ngikwire twacokire kuigua ucio mwene ni akuire riu acia ngitiura gwathire tondu indo igukinyitwo ri wamiona ina thigari racira na thigari ni mohirwo uhoro ucio wathiririe uguo kugona mundu anginyitwo na kindu ndwamba gucokerio we ndo gicokerio ni wira ukirorera ukiona indo ciaku ci uhoro ucio githira riu ndacoka kuigua mwene mukuo riu acia ngitimenyaga no muthi uyu Ngai ni andathimire akawira gakwa githerema ringi ngihuhiriria
ni wira ucio ni guterera ciana riu thutha wa guterera ciana mwathani akinenehia ciana mwathani akikuria ciana ciana igitikira guthoma itirajonora na mahoya na kuhoya na guthi nyumba ya baba niguo tareke ngikwira njira ya Uganda ri mwana wakwa ni kwathire Makerere first born akigia digiri yake ku Samuel Gacio Ng'ang'a kaigithe ndahingura murango biu Susan Wanjiku nake agithio ku Uganda cukuru ira ithia ithiramu ikuo athomaga riu koguo ni no njugire ni nyonete mwathani tondu riri ni metikirire guthoma riu mena mawira mao to ciendagia ngari gaci ko tungibatara ngari ungibatara ngari no kuhurira gaci tumire ngari ni ko importa kana eni kuma Japan na UK ona no rona haha ri no gwandutire kaini ndathimite ucio ni murathimi fiu ate thutha wa nduma ni utheri munene ciana ni ciathomire na ikigia digiri na me mawira mao uturo wao kiagira ni tondu wa Ngai niguo koguo ni nyonaga mwathani ate maci bitu ona ngithie utware kindu wire Ngai giki ni ndakuhandira ukurigwo maita 10 niguo tondu ni nyumba ya Ngai ni ndoraga indo ciakwa ngera mwathani haria ndutite ni kuraihu ati tumite kuraya tugikinya ucio ti hinya witu ucio ni hinya wa Ngai maniguo nyinaga niguo tumite kuraya haria tukinyite riu ni gwikura ndirakura riu ciana icio Ngai ni aciikite ani kwanja ndina tucucu Ngai ni ama so digital riu hana uguo riu ni kwenda gukamba kuria atiriri ucoke na thutha njokia kaingĩ nĩ nyonaga atiriri andũ megũkwithia athuri family either mwana wa muthuri nona atariki andũ nĩ manjia tũbara riu hindi ĩyo nĩ ngwenda atiriri utwire muthuri wakwa kuari hihi andũ a family nĩ megũcokanĩra manjie tũndũ kana nĩ ũkũnyitĩra megũkũnyitĩrĩra tondũ kaingĩ nyonaga andũ manjia kuga mũriũ witũ ai na kĩrĩa mũriũ witũ athukumĩte nĩ ta gitũ rĩu nĩ ũracaria atiriri muthuri wakwa kuari family ũkũnyitĩrĩra atĩa muthuri wakwa nĩ anyendete muno tondu ni atigite banga koguo ni undu uria anyendete na ninga mwendari gutire ngui yokire tumiario tutiagaga no gutire ngui yokire na still no wona ndagerete njira ya utheri niguo certificate ndikirio nayo riu koguo uhoro wigi indo gutire thina ndarire asa tondu we ni athondekeire maundu o tene koguo ingenda kwira mundu agigia mutumia wake maiguithanie biu no ni mutumia faithful ni amwihokera indo ciake ndagatunywo ni amuru wa nyina kana andu ao igateithia ciana ciake no agiaga gwika maundu uria kwagirire ni ciene giaga mbara ni ndi ndacira asa ni ngoretwo kenjuga mahoya makwa Ngai ni anjiguire ngoretwo njikaire na thayo na kinya family othe ni ndimendete gutire mbara na ni ahoi Ngai ona o family ni andu abata ithe tukoretwo tuhana uguo riu tũmĩte hau tondũ ndamenya twegũgũtiriga harũgano rwitũ na gũtiria tata ritũ nĩngwenda riu nĩ tuire nĩ wahikĩire mũthuri waku na ndũnatwĩra kana nĩ warĩ first born kana nĩ na sister kana mũthuri wakwa tiwe warĩ first born kwa mamu wao nĩ arĩ mũirĩtu mbere yake weri arĩ second born hakiri mũirĩtu mbere yake no mũirĩtu ũcio nĩ akĩpacĩte aya mari eri sasa mũthuri wakwa na sister yake na sister ciake nĩ harĩ sister ĩrĩa yamũrũmĩrĩire na nĩ harĩ ĩngĩ yamũrũmĩrĩire na nĩ harĩ ĩngĩ ko mari almost ni atano mari ana ko Mariana no ni tota gutaukirwo ni getha ri tondu ndari na brother ari otoguo na ndio akahii kamwe aya akaige jikado makigati ni ukoraga undu ni wicokagira ukona ukorwa ri wikanga no kire na gugicoka na ukigia kahii kamwe amwe ni tucokagiria Ngai ngatho tondu no ukoragwo abangite no abangaga na no ukoragwo abangite rucio ritu na akarumenya ni kwi andu aingi hau nja
tariki marakui thutha-ini matiakui hau mbere ni joya ni mekurigwo no mundu atigwo ri mwana wa niri mundu ni onaga magerio maingi muno number 1 mutumia wa ndigwe mathina maingi ucera gwaku ukorwo maundu matagiriire andu majaigwa na meciria moru na riu wi mundu tondu ni uri githondekerwo rugigita ruru nduthondekerwo ni mutumia karita ino yakwa ni rithondekwo ndigithondekwo ni mutumia ni mundu rume riu koguo ri maundu ni tuiguaga maingi na igenyo nyingi kenjuge igenyo mundu anaigirirwo nyingi auto igenyo ri we hena kigenyo wanaigirirwo wega muno ni gora tutaririe kira tugwika ri ndugutwira no ni gutwira atiriri kigenyo kira waigirirwo kiahanago nie kigenyo kiria ndaigirirwo ri haha niho kiri athurie ri makinjira atiriri we ni turenda utuike uke wira gwitu unanona maikindariria ni ukuhota na wina ciana ngemera-ini kuhota hindo ciana ciakwa ni nene ni kuhota wira wa kambuni ni wira wa miako ngemera ni nguhota magikinjira ugoka wike interview wahituka ri ni tugakuhe wira ni ngiro on Wednesday ugoka rucini tene ni na ngithie ngikate ngika interview na ngihituka ngiro on Monday uke wambiririe wira ngiambiriria riu ri ndiakeirwo lift ni umwe wao agikurehe akinjiga haha thutha wa kunjiga haha ri muthenya wa mbere ni ekunjiga acoke akaige nake mutumia ungi wari my friend wetagwo Margaret Otani haya riu no igotoima wabici niraconoka gututiga twakuo nie na athuri eri atumia eri na athuri eri muthuri umwe no haha banana uria ungi wa Mombatha na nie ndi wa haha nake uria ungi ni wa na haha Ugirata riu ri githe ndagukimaiga coke anjige na athie kaige ucio ungi nie ndaiguire maundu manyumite na mathutha riu riria manyumire na thutha ringi mwera ke ngwire nie ndugacoke kungu reke nie thiaga na matatu koguo maundu ni tuonaga maingi na igenyo ni tuiguaga nyingi tondu tiwi niki gitumaga andu meciria ati mundu atigwo no meciria ma mwiri angiciria hindi una wina meciria ma mucii waku na ciana ciaku uri ungihangira ciana ciaku no ukona mundu egwiciria meciria matagirire koguo bara ni tutunganaga nacio aya ni ukuigwa na kou ni atigwo ekwendia indo ciothe ni kurunja mucii nagi makwagira mwihoko no tondu wina ungai uria waririrwo nakuo ri gutire hindi ungineana kindu kia muthuri waku ungineana oro uguo tondu wina ciana wina mbeu yake na ni urona kia kuria andu metagirira fall down no Jehova agikuka akiruga bari matigaragia kindu kia ni ndihokete no Ngai ngehoka Ngai tondu Ngai ucio no ye unduritie na no kundwara hau hangi na ithuĩ twakena muno ni gugucerera muthenya wa umuthi na gwitikira kuheana rugano rwaku njo hena mundu rwamiriria hau tariki na mundu urwarithitie mundu ena mundu murwaru na agacoka agakorwo ni agite matumaini na akonda ina patience ya gweterera ni na ingenda gukwira atiriri maindota ukihunje to nae ni uhunjagia ri umagiriria atumia ndigwa umene ni kuri Ngai matuini niguo magatho ibuku ria Ngai riranjira atiriri ate wona twehoka Ngai ucio no ritwikaga muthuri witu ni ucio niwe ndehokire niwe muthuri wakwa na mundu agika mutumia wa ndigwa thiini wa ibuku ria Thama 22 kamuhari ka 22 ate na ma ungikorwo nawe wi muthuri ureka mutumia wa ndigwa uru arire Jehova maithori makine Jehova onayo gatuika mutumia aku agatuika wa ndigwa we nawe mutumia uraririra mutumia wa ndigwa muthuri waku agathie utuike nawe mutumia wa ndigwa ni ingiuga ati atumia ndigwa maheo gitio na mundu na mutumia wa ndigwa na thina akamuteithia tondu ni Ngai aragwatia tugatiga guthinikanio ni tondu na ithu turi andu na ti kwenda twendire ti kwenda mundu ni gwikora mundu ekoraga kairitu ikaratigo kena ciana igiri ukona mundu ni athie koguo ri na thuri matikuagirwo macoka ho makahikania no ithuĩ mundu ehinyanagiriria na njire atumia ndigwa mundu ndakorure arere ciana ciake na ikare nyumba ya baba na reke ngwire ni akona muo wa tene na tene uguo no gwikienda kuga
ithuĩ nĩtwakena mũno tondũ nĩwomiriria ngoro cia andũ aingĩ hau na nĩwatuĩka ũteithio mũthenya wa ũmũthĩ koguo wamuoya kũrathime nathi na mbere na gũgũtheremia nathi na mbere na gũkwambararia rĩu ithuĩ nĩ thengiũ mũno ithuĩ tũgũcokia ngatho ta Jomwa Diaspora Television nĩ gũtwĩtĩkĩra mũthenya wa ũmũthĩ gũkorwo tũkĩaria ũhoro wa rũgano rwaku koguo wamuoya kũrathime na gwĩke wega kwĩ mwĩroreri wa Jomwa Diaspora Television rũrũ ruma rũgano rwa Margaret rũrĩa atũhe na atũtarĩria mathĩna marĩa tũnganĩte namo na akorwo akĩhe mũndũ mwĩhoko mũndũ wĩ hau nja mũndũ ũraigua ta atarĩ na hinya wa gũthiĩ na mbere na akorwo akĩmwĩkĩra mwĩhoko na akorwo akĩona atĩ Ngai nĩoyaga mũndũ rĩa kerĩ na Ngai nĩokaga na akarathima nĩ tuma nawe thĩinĩ wa tabara mũthenya wa ũmũthĩ njĩtagwo Mercy John nginya ndĩ wegi Ngai wamuoya kũrathime na gwĩke wega ndũkariganĩrwo no subscribe thĩinĩ wa YouTube channel itũ nĩyo Jomwa Diaspora Television subscribe na hit the notification bell nigetha hĩndĩ ciothe twekĩra video thĩinĩ wa mwena wa YouTube wakorwo wa mbere kũmĩona ndũkariganĩrwo gũbuatĩrĩra tabarĩra citũ ciothe cia mwena wa Facebook thĩinĩ wa page ya Jomwa Diaspora Television kaiwa mũrathime na mwĩke wega amen.